Tigaria ndagika mirongo iri na mugwanja umuthi ni muthenya wa keri mweri mirongo iri na imwe mweri-ini wa kana tukirora na kumurika maria me ngathiti-ini rucini rwa umuthi. Ngathiti ndi na ithatu na ngwambiriria na kumurika maria mahetwo uritu karatathi-ini ka mbere ka ngathiti ici ciothe. Ngathiti ya The Standard, ngathiti ino ina mutongoria wa kiama kia ODM etagwo Oburu Odinga mwena uyu ungi kwina mutongoria wa bururi President William Ruto nowe mutongoria wa kiama kia UDA, na ngathiti ino igacoka ikoiga battle lines drawn. Aya ni andu maroigaga ati ciama cio ni igwikorwo na unyitaniri mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na gukoretwo na maundu maingi maronanagia na dalili ikonania maundu ni marathiaga wega, no ro rimwe maundu makoneka riu ni mambiriirie guthongomana, ona ciama ici ikoneka irorete kuhutatanira kiama kia ODM kiroiga aca tutigwitikira maundu ma guthinikiririo, tutigwitikira kuhatikwo, ni marendaga muno kaundu ga zoning, no kaundu gaka ni karacokire kuregwo. Marakinya handu mareciria ni kurio marario ni kumerio maramerio kahora ni kiama kia UDA makoiga riu ni mekurugamia andu kuhuranira ite ciothe kuma gite gia president githurano-ini giki tuthiite kia mwaka wa 2027, na maundu maya ma ngucanio iria ikoretwo ho riu ica ikuhi gatagati ga ciama ici cieri nimo maundu maria marataririo ni ngathiti ya The Standard. Ngathiti ya Daily Nation. Why UN fears for this Kenyan's life? One mo Kenya wetagwo Clement Muiruri wa Kamau. UN kana UN Special Rapporteur wa maundu megi ihoto cia mundu aroiga mundu uyu agitirwo ni thirikari ya Kenya niki uyu ni mundu ukoretwo ukihithurania maundu megi utagarari wa ihoto cia maundu mamawaganu maria mekitwo mugunda-ini wa Mainafu wetagwo wa Del Monte. Uyu ni mundu ukoretwo ena gikundi gia kurumirira na kuga horo wa maundu maya mothe. Del Monte ni kundu kwanekirwo maundu maingi muno me magigi, guku ni kundu andu manarekanirio na ngui kama tabura anga, guku ni kundu andu manaigira maita maingi maigira onao magikiia mananathi, no magagicoka kuonio menyamariko ona angi magagicoka gutuika ni mago na magacoka kuonekana moragitwo. Riu mundu ni akoretwo agicokania maundu maya mothe na ni undu wa gucakania ndeto icio ciothe muturire wake ugatuika no ko wi hatikaine. UN irenda mundu uyu agitirwo na arorwo muno ni thirikari ya Kenya. Ngathiti ya People Day impunity ya Ruto's leadership. Ngathiti ino roiga na igatariria uhoro wa atongoria uria mathiete na mbere na mutugo wa kwaga gutia watho. Ni kurika kaundu gakoretwo gakionekana muno, andu amwe mena uge thirikari ni gwiciria ni anene muno ati matingirumirira watho. Maundu maya ni makoretwo makionekana cieko cia andu aria me thirikari ni gwika maundu matagireire, maundu ma kuna watho, ona amwe no ni makoretwo makiorotithanio na maundu ma jagiri ikoretwo ikerekanirio na andu. Ukaigua he mundu rorotwo na agacoka gakuruha na maundu ma jagiri kurekanirio na andu aria matharekeirwo me kanitha-ini, no andu aya maticokaga kurio. Kwoguo giki ni kiundu githiete na mbere na kuonekana ki andu amwe ni tondu ni makuhaniriirie na thirikari mageciria me iguru muno matingirumirira watho. Ora ni andu mambiriirie gwiciria watho niguo batie kumarumirira, kwoguo mageciria riu haria tukinyite tutingirumirira watho. Maundu macio ni maroneka na maya ni maundu marataririo ni ngathiti iyo ya People Daily. Gwambiriria na ndeto tolera ataririo ni ngathiti ya The Standard, na turio hau hindi iria kugia na ruo ruothe ringi ni kurio ni mutwe ni kurio ni igagondoka makahena dawa itagwo Panadol Extra. Giki ni kihonia kia maruo maya mothe. Panadol Extra ikoragwo na Optizorb technology. Ino niyo tumaga dawa ino tweke na ruo na ikambiriria kuruta wira oro na ihenya. Ndagika 10 dawa ino ni gakorwo ni rutire wira na ruo rwaku ona ruo rugakorwo ni ruthirire. Kwogo wathi nduka-ini etia dawa ya Panadol Extra no ciringi 20 okorwo kinengerwo pia okorwo kinengerwo dawa igiri. Ino ni ngathiti ya The Standard. Kiama kia ODM ni kihiriirie murugamo wakio. Maya ni maundu megi 2027 na riu ODM ni regete mubango yothe ya zoning makoiga ati ni mekurugamia huraniri ya itura ciothe kuma gite gia president nginya gite kia MCA. Undu uyu guo mwene ni wonanitie ngucanio ciao na kiama kia UDA ni ithiete na mbere na kuhiriria na oho uyu ni undu uronania ngwataniro ya President William Ruto na kiama kia ODM ino ni ngwataniro igite magesha. Reke ngutaririe ndeto ici wega. Riu kiama kia ODM ni kigeretie muno ni kirageria muno kwiyumia ona kugeria kwiyuriria thiini wa ndinde kwira maronekaga ni matirikitwo ni kiama kia UDA. ODM iroiga ati ni gwikorwo na huraniri ite-ini ciothe ithurano-ini ciukite na magathi na mbere na gukinyiriria magakorwo na nginyagia muhuraniri wa gituro kia president. Tayari kwina mukoyaniro munene muno na ngucanio thiini wa thirikari iria makoretwo mathondekete na kiama kia UDA retagwo ya broad base kana thirikari ya mugayano. Muthenya wa ira kiama giki kia ODM ni kirena mucemanio wa youth guku Nairobi. Uyu ni mucemanio
mucemanio urari na miaki mihiu na niho maracokire kwaria miario ire iracoka gutuma kuonekana maundu matirathie wega na kwina ngucanio na hihi ngwataniro ire ronekaga igithie na mbere na kungacira gatagati ka ODM na UDA gukoneka ngwataniro eno niterorete kuharagana. Haha ODM ni iraritie na makaria na ucamba munene makaria na urume makoiga matire maretekera kana matire metekera gukorwo makimerio ni kiama kia UDA ona makoiga matire maigira thirikari ni no yetagwo ya broad based ati matire makorwo mehota kiama ni andu amwe ao makoretwo magitungata thirikari ni no na makoiga meta yari guikorwo magithie githurano-ini merugametie na makoiga githurano giki kia mwaka ukite makarugamia andu ituro-ini ciothe nginya giti-ini kia president. Kathire no manyo no secretary general wa kiama kia ODM ni aroigite ruo na mibango ya zoning ire icaikuira rehete urugari maroiga matikomienda na aroiga gutire mundu maretigira ODM ni guikorwo igithie na mbere na kwiyumiria nigetha irugamie andu aria meguikorwo makihuranira ite kundu gutiganite. ODM ni koretwo na guoya muno ni guoya munene wa kuhota kuona kiama kia UDA na muno kuria kuratuika kiama giki kuria kionaga kakina uge munene icigo-ini ta kure mwena wa Nyanza gicua-ini na mwena wa Western kiama giki ritirendaga gukorwo gikihate kuona kiama kia UDA nikio andu amwe a kiama giki maratindikaga ndeto ino ya zoning no riu tondu maundu maya ma zoning ni maroneka ni maguthite higa nikio kiama giki kiambiriirie kwaria miario ihana ta uu kurakinyire handu nginyage mutongoria wa kiama giki Oburu Odinga aroiga gutire mundu maingatite kiama-ini ati no andu amwe moirwo makinya maihera na gutire mundu ugirite gukorwo agicoka kiama-ini na aroiga mugayukano no ukorwo kimagithia hinya gaka ni kaundu aroigaga ni undu wa maundu hihi maria makoretwo magithie na mbere na maundu maria makoretwo meho manjatukana tondu kiama giki gikoretwo na njatu igiri uguo niguo kuri kiama kia ODM gikoretwo kina njatu igiri kwina mwahu uyu ukoretwo gitongorio ni Oburu Odinga na mwahu uria utongoragio ni secretary general uria gutwikaga ni arutitwo gacoka gwatuika ati anga nanyitirwo ni igoti witagwo Edwin Sifuna mbere ODM irakoretwo ikina rwimbo tofauti ODM ni iroigaga nega korwo ikianirira muno uria hamwe na President William Ruto ona ni maroiga ni magaikorwo makinyita mbaru William Ruto agietha itena ria keri mwaka-ini wa 2027 na ni maroigaga nigetha makorwo makinyita President Baru ati ni megukorwo magithukirwo ite iria mekwenda koguo aya ni andu marayere na rwimbo tofauti ona makoiga uria megwikorwo magithondeka thirikari hamwe na kiama kia UDA no Edwin Sifuna na mwaho wake we ni matuire moigite ODM ndiguthie mwena-ini wa President William Ruto. Sifuna ni aroigaga ucio tigwo wari mubango wa Raila Odinga na mwaho uyu wa Edwin Sifuna ni makoretwo makiuga gutire mahitia kiama kia ODM kingika manene ta gwitikira guikorwo magithie na mbere na kuhatikwo ni kiama kia UDA ona ni makoretwo makiuga andu aria maroya kiama kia ODM gwitwara kuri mwaho wa President William Ruto aya ni andu marendia kiama kiria Raila Odinga atigire na magacoka magakiendia na njira ya raithi koguo mwaho wa Sifuna ni ukoretwo na muroga moyo wa kuga mabatie gukorwo magibanga ona hi kwihaririria ithurano cia mwaka turorete. Caleb Amisio ni MP wa Saboti we ni aroiga gikuo kia Raila ni kioirwo tari mweke mwega muno ni President William Ruto ati hindi yo ni Ruto onire ODM wehana tari mwana wa tigwari wa Goliai. Aroiga Ruto ni agiukire kuria kiama kia ODM twite tari baba mwega no agacoka koiga uyu wari wara wa kuya kiama giki nigetha acoke gune na kio gia siasa. Amisio na aroiga wendi wa Ruto ukoretwo ari kuraga kiama giki kia ODM nigetha acoke aigire kuria kiama kia ODM gikorwo gikinyitwo mbaru no riu ira muthenya wa ira makiaria andu a kiama kia ODM ne methaga muno mundu wa gukirira nginyagia Junet Mohamed akambiriria gukira rigatho wa Gachagua koiga Gachagua no rigaga ODM ni meretio ni kiama kia UDA koguo ni manethaga muno mundu uria magikwa makiukirira magokirira Gachagua ati ni akoretwo akiuga kiama kia ODM ni kemeretio ni kiama kia UDA na makoiga oni kiama kirugametie na matingitikira gukorwo makimerio. ODM ni amakire muno tondu wendi wa andu amwe kiama kia ODM wendi uria ndagweta wa zoning ni wacokire gwitirirwo thini kiama kia UDA. Hassan Oman we secretary general wa kiama kia UDA ni oigire kiama kia UDA gikurugamia andu kundu guothe. Oman oigite matigwitikira kwirwo ati he kundu matabati gukorwo makirugamia andu na ni oritie kiama kia ODM agikorwo icigo ici muraiga ni cianyu ri muretigira niki mutiuke murugamia andu agikorwo icigo ni cianyu ni mugakorwo mukihotana koguo agikorwo icigo ici ni nyu mukoragwo mwena uge mutibati gukorwo mugitigira haha niho maundu mambiriirie kurehera thina ungiukoretwo wiho ne ngucanĩrio cia gĩtĩ kia deputy president. ODM ni makoretwo magĩtia gĩtĩ gĩkĩ kia DP no president haha gacoka kuoneka ena nditi tondu gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩikarĩirwo ni deputy president Kithure Kindiki. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya. Kura cia president William Ruto gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya nĩ ihwĩte biũ no ningĩ president nĩ akoretwo akiona angĩneana gĩtĩ gĩkĩ kia deputy president kũrĩ kiama kia ODM ona kura nyinyi iria itigarĩte thĩinĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya. Kura icio no icoke gũtuĩka ciothe nĩ ciora koguo
koguo gaka no kaundu kangä korwo keho president no ikorwo nä arona nä maramutindä muno makorwo makineo gä tä kä a deputy president na kä ageciria amanengera gä tä gä kä kå rä a irä itigarä te gä ciå-inä kä a Mount Kenya nä kå ra ciothe koguo maå nä maingä mangä gä coka gå tå ngä rä ria kä å ndå gä kä gä othe gä thä na-inä gatagatä ka ngwatanä ro cia ciama ici cia ODM na kä ama kä a UDA rä u nä rå gano rwa page 1 ngathä-inä ä no the standard gä thiä na mbere na ngathä-ti ä no no itanacoka ngathä-ti-inä Nice choice ani rafanga mogomo ni undu wa SHA kumagagia na union ici cia arimu ni iroiga ati SHA itwikite ruo igatuika gitango ati SHA ni thina mutheri chairman wa kupeteta go boko miremba aroiga arimu matiganire na utungata uria makoretwo makiona rungu rwa SHA na akoiga mahota gukorwo makiambuka mogomo munene mbere ya thukuru ihinguritwo ni kiumia turorete hindio niguo thukuru igaikorwo ikihingurwo aroiga arimu ni monire ruo muno na arimu mahota gukorwo makiambika mogomo munene mbere ya thukuru gucokwo akeno Missouri na kene secgen wa kiama giki kia arimu kana union ni etagwo ya Kupet na kene aroiga arimu ni monire thina na makiona ruo o kuma hende ria maikirio SHA arimu maikirio mthini wa mutaratara uyu wa SHA kwambiriria Dithemba 1 mwaka muhituku ni kumbukite ati nginya thibitari nyingi riu itirenda kuona SHA giki ni kiundu gikoretwo kiho thibitari nyingi ni ikoretwo ikiuga uria cikoretwo na mathina tondu na hende cia heana utungata matikoretwo magicokerio mbeca ni SHA gaka ni kaundu kehite muno nginya thibitari gakinya handu ha guthinikana thibitari mwikare mune kuheana utungata ona thibitari gwacoka gutwika hei mwirorete kuhara na nikio kuratwika thibitari mwitikoretwo ikienda kuheana utungata rungu rwa SHA mbere urigiti wa arimu warugamagirirwo ni Minet hindi warimu kuratwika mathiaga thibitari njega cia gikiro kia iguru no rungu rwa SHA kuratwika thibitari nene muno arimu mangithie ni ya gikiro kia level 4 ari warimu magaikorwo mena makaya maroiga ati thibitari ici nyingi mathie gutire ndawa gutire mandagitari na kwi mirimu imwe ona atangihota gwikorwo gitangikira thini wa thibitari ici cia level 4 na nikio maroiga maundu ni mathukire na maundu ni mathogomanire o kuma hindi ria marutirwo utungata-ini wa Minet magikirwo haha SHA kiama kiria kingi kia arimu gitagwo kianati ona kio no kire na mateta na tiroiga uria arimu matwarirwo thini wa SHA gutari na witikanirio ati moirwo the magicoka gwikirwo thini wa SHA ati ona matioretio rutha na chairman wa natinaka kure mwana wa Turukana etagwo Kenyaman Elingoa akoiga SHA ni thina ni gitango yacokire gutwika maithori kuri makiri ma arimu bururi-ini wa Kenya turi o hau mundu wetagwo Calvin Sokothi ni wetagwo Gaucho riu ni amuritwo bodi-ini ya Mama Lucy Kibaki Hospital andu aingi makirira mateta haha na makoria ciuria makoria kai wa murani wigi maundu ta maya ukoragwo kirorwo maundu mahana atia Gaucho ni mundu uria wetagwo wa street ni mundu wa uteti wa ngurutano barabara-ini aratuire mundu wa gutetera na aria mararwagira Raila Odinga no riu agikoretwo ari muteteri munene wa President William Ruto ni mundu wa kanua kanene mundu wa kwaria na kiguthuko gia gutisha muno na ni mundu wa ngarakano nene muno cia gisiasa maundu maria oi gwikira guku barabara-ini cia Nairobi kundu guku kana kiundu giki nikio giatumire agie na ritwa guku mitani ino ni mitaa iria itagwo informal settlements ni iria cietagwo ghetto ni iria cietagwo Soweto guku ni kwacokire kugia na maritwa manene ni undu wa ndeto ici ciake ciothe cia ngarakano na ngurutano cia gisiasa uyu Gaucho ne taria makoretwo ica ikuhi magitwo Goons Raila acoka kuingira thirikari-ini Gaucho ni acokire gwitua riu mundu wa kuruirira na mundu ungikwira President William Ruto na haka ni kaundu karia gakimwikitie mbere nikio amuritwo gugikorwo agitungata thiini wa bodi ya Mama Lucy Kibaki Hospital undu uyu ni onehete ciuria nene muno ni kurorio kai mitugo yake kana ni fati gukorwo ikirorwo ni kuria andu mariga mitugo yake ya garagaranio barabara-ini kana ni agiriire ati acoke gutwika ni mutongoria wa thibitari ene guko bururi-ini ona githomo giake ni kurorio kana na githomo kiramwitikiria gukorwo ari bodi-ini ya thibitari teno hindi ya maandamano ma Gen Zs mundu uyu wetagwo Gaucho ni gutwikaga muno niwe wahuthiritwo kurehe njangiri iria ciacokire gutharikira Gen Zs aria moimirite barabara-ini mari Gen Zs afio ni macokire kuigirwo ni njangiri no uyu Gaucho ni gucoka gutwika ati ni umwe wa aria marehete njangiri iria ciokire gutharikira ciana nigetha ciana cietigire gugikorwo ikiuma barabara-ini nigetha makorwo makiheana mateta mao kuri thirikari ni kurikira kiundu giki giothe kia Gen Z uria macokire kuigirwo ni mekora uyu Gaucho kuratwika ni umwe wa aria mahuthikite kurehe mekora iria yacokire gutharikira Gen Z he video nyingi ikoretwo igithiururuka na video iria ikoretwo kuona ironania Gaucho na nyanake iria cioigaga ati cio iroka kuruirira thirikari ona he video imwe araigwika akiuga uria gutharikira arurungani aria megwikorwo makiumira barabara-ini he video ingi aroneka akirutira andu kuma gicigo-ini kia Mount Kenya mikana ni oigaga uria kageragerwo andu gicigo-ini kia Mount Kenya mangigeka mirurungano ya gukirira uhotani wa President William Ruto ucio niwe riu twetwo board member wa thibitari wa bata wetagwo Mama Lucy Kibaki Hospital Mama Lucy Kibaki Hospital ni thibitari imwe iria ikoragwo na mihango maingi
muno itungataga makirima andu oro muthenya na maita maingi ikoragwo igitungata andu aria moimite ikiro-ini cia thi andu aria matangikihota guthie thibitari cia goro. Andu amwe ni marakiuga Gaucho kwamurwo gutungata thibitari-ini uyu ni kunyarara profession, ni kunyarara wira wa urigitani. Andu amwe ta mundu uretwo Eve ni maroiga uyu amuritwo ni gukorwo ati ni gun, ati ni gukorwo ni njangiri ya thirikari. Nowe Gaucho akiaria ni areteteire aroiga turamuroro we niki tondu ni kwamuritwo andu aingi akoiga ona andu acio angi ni mamurikwo no agacoka akoiga ndarabatara githomo nigetha akorwo ari board member thiini wa thibitari no ati ndarabatara gukorwo ena githomo oro na kimwe nigetha tugate thiini wa board ya thibitari no gutithia gicoka tuthie na mbere na kumurika maria Magathiti-ini ino ya The Standard. Mweroreri na muthikiriria njitikiria ngorwo ngioya kamweke gaka nigetha ngugeithie amukira ngethi kuma guku gwa kurana gagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tuko twikumenyithia maria mari magatheti-ini muthenya wa umuthi na riu turathii na mbere na guthikiriria o ta uria turathomerwo ni Gatonye wa ODM men ari kuria studio cia Kameme kayu ka muingi. Karibu sana. Aya gacokereria tuguthi na bena kumurika maria Magathiti-ini ya The Standard no ririkana gukorwo keigira thoko-ini na The Standard. Riu gatheti ino ni hithuranitie ati kwina ngucanio nduru muno thiini wa ministry ya maundu ma nanja, ministry of foreign affairs. Mabarothi mamwe kuratuika na abitha nene nimakoretwo magiukirira PS witagwo Collins Ng'oei makiuga uyu ndemenyaga na Texas Ng'oei ni atwarite ikaro cia ubarothi bururi-ini wa thi wa Kenya agagistwara thi hakuhi sikinye tiri-ini arerwo ati ikaro cia ubarothi ni akoretwo agicianaga na gucitwara thi view na ati Kenya handu horu muno guoka ni maundu ma ikiro cia kibarothi. Ne kuratuika ati wabici nyingi cia ubarothi ni ikoretwo na mateta na magaikorwo mena kinguriko no maundu maya makoretwo magithie na mbere mahumbiritwo maundu maya riu ni mambiriirie kumbuka. Riu ici ni ngucanio ikoretwo iri hithe no maundu maya makoretwo mahithitwo ni mambiriirie kumbuka oro kahora. Mabarothi maroiga ndumiriri imwe cia Ng'oei ni ikoretwo ikirutuhia wira wao na kuratuika ona ndumiriri imwe akoretwo akiruta ni ikoretwo igithukia kirugamo gia bururi wa Kenya guoka ni maundu ma murugamo wa kibarothi maitho-ini ma thi yothe no muno. Ng'oei ni aratuika ati ni mundu ukoragwo na nguthi nyingi muno na mundu utendaga kwirwo mundu wa ruturiko na ati nginya mabarothi mamwe mageria kumwariria ni acokaga kumacinura. Aya amwe turari horo wao ni mabarothi mena uhigiriru wa miaka maingi no na hindi ria mamucema kumwira kaundu ati ni akoragwo na nguthi na ngotoko na ndekwenda gukorwo akirwo undu oro no mwe. Ni kwirega kugia na mucemanio wa mabarothi ni makoragwo magicemanio mucemanio wari wa mweri 28 mweri wa gatatu o ni mucemanio watongoretio ni President William Ruto no ngucanio iria ikoretwo ho ni ciacokire kuonekana wega na ikiumira hindi ya mucemanio ucio. Hindi ya mucemanio ucio wathira ni kwari na kahinda ga kuria ciuria na maundu ma njokanirio. Hindi yo barothi wa Kenya kuria Botswana witagwo Sadio Dido Basuna ni oritie gitumi gia Kenya kwaga kuongerera mayu ma kibarothi mabũrũri-inĩ ma muhuro wa Africa. Uyu ni barothi arugama oiga no ende kuona Kenya ikiongerera mayu mayo maundu-inĩ megie mihango ya kibarothi mabũrũri ma Southern Africa handu ha kuheana mwerekera wa bũrũri wa Kenya guoka ni mihango ya kibarothi mabũrũri maya. Ng'oei kuratuika arugamire akiuga ubarothi wa Kenya Botswana ona tifo ubarothi wikiene ona agicoka kuhana ke kunyururia na guthirekia barothi yo woritie kiuria giki na akiuga ona station yake kana gukorutagira wira Botswana akiuga yo station ya bata muno ya kibarothi. Andu aria moide to ici wega ni maroiga ciugo ni ciacokire kwario na ciugo iria Ng'oei acokire kuhuthira ciari ciugo ndito ati nginya barothi yo witagwo Basuna he handu akinyire ageita maithori. Uyu barothi witagwo Basuna ni mutumia koguo ati he handu akinyire ageita maithori. Barothi yo ni aroretio kiundu giki giothe ni ngatheti ino no kama kawaida barothi ndangitikira kwaria koguo na ndanaenda kwaria maundu maya mothe. Barothi angi nao magatarenda kugwetwo makoiga ati ona mangienda gukorwo makinyita PS matimunyitaga tondu nginya thimu mamuhurira ndoyaga na message ona ndacokagia ni megwikara mamutumire messages na messages ndegucokia na rimwe kuratuika giki ni kiundu gitigaga mabarothi matukanirwo tondu he maundu marenda gwika matingenda gwika maundu matoritie munene wao ni uyu PS nigetha mamenye murugamo wa githirikari maundu-inĩ ta maya mamwe. Koguo barothi agaikorwo ni akwamire na PS uria ubatie gukorwo akimwe mwerekera ndaroya thimu ndaracokia messages no rimwe Oyo Ng'oei kuratuika ona ni akoretwo agikia bururi wa Kenya thina-ini ni miario imwe akoretwo akiaria. He hindi araretie uhoro wa mbara cia Iran agiukirira bururi wa Iran akoiga ati Iran ni ikoretwo igitharikira mabũrũri maria mangi ma kuria Gulf agacoka agakomithia Iran akoiga makoretwo magika maundu maya gutare na gitumi. Iran ni acokire kurara kwa muno ni miario yo Iran igicoka kuruta ndumiriri ya gukomithia bururi wa Kenya. Mabarothi riu ni maroiga uyu Ng'oei ni undu wa kwirigwo ona no arehererie meri iria ciukite bururi wa Kenya thariko indi iragera gacira-ini ka mai karia
getagwo ga Hormuz etagwo State of Hormuz aya ne barothi maroiga ona meri iria iroka ikuite maguta ciukite bũrũri-inĩ wa Kenya ciahota gukorwo ikorererio thariko ni undu wa miario teno yaritio ni uyu witagwo Singoe. Iran ni makoretwo makiuga njira ino ya Strait of Hormuz ne hinguritwo no magacoka makoiga ona njira ino hingurirwo meri iria ciumite mabũrũri maria matari uthu na maria monekaga matari na bara nao. Miario ya Singoe igakionania kai Kenya ikoretwo na uthu na bũrũri wa Iran, ikonania Kenya ni yoete murugamo wayo guoka ni ngucanio ri ikoretwo igithie na mbere gicuri kia Iran. Maya nimo maundu maria barothi maroiga no makorwo magikia bũrũri wa Kenya thina-ini. Kuri February mwaka wa 2025 oyo Singoe no wekirite video fake iria yacoka gutuika ati ni ya CNN. Ino ni video yaragia uhoro wa mihango ya Kenya iria ikoretwo igithie na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan. Acokire guconoka na agicoka kuhoya muhera hindi iria acokire kumenya video yari fake. Koguo mabarothi ni maroiga miario na mwekina wake wa maundu maya ni maundu magicoka ona gwikia bũrũri wa Kenya thina-ini. Macio mothe na maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na tũrĩ o hau ta wĩyũrie kĩũria gĩkĩ we mũhũri Nation. Oyo mũndũ metagwo Clement Mũirũrĩ Kamau nĩ mwanaharakati ũkoretwo akĩhithũrania ndeto cia magigi iria cikoretwo ciĩkĩkĩire mũgũnda-inĩ wa mananathi wa Del Monte wa kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra na agatarĩria wega menyamarĩko ĩrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtũngio na nginya kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkinyĩire UN Special Rapporteur wĩtagwo Milolo. Tareke tũgũcokie thutha. Mũgũnda wa Del Monte nĩ mũgũnda wa eka 22,000. Kũrĩ Christmas ya mwaka wa 2023 he arũmwe ana matuĩkĩte nĩ maingĩra mũgũnda ũyũ na magĩcoka gũtuĩka nĩ magwo na matironeka gũgĩambĩkwo mĩbango mĩnene ya mũno gũkĩmetha. Koguo nĩ magethagwo. Mĩĩrĩ ya arũme aya yacokire kuonetetwo rũĩ-inĩ rwa Chania. Ũmwe wa arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa gwetha arũme aya nĩ mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Clement Mũirũrĩ Kamau. Kamau nĩwe chairman wa Kagama Community Action Forum. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkoretwo gĩgĩcokanĩrĩria mawaganu marĩa makoretwo magĩtabanĩrio mũgũnda ũyũ wa Del Monte, na maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kuonekana na nĩ maũndũ kĩhĩri. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩcokanĩrĩirie wĩra mũnene wa ũhotomia wa ihoto cia mũndũ mũgũnda-inĩ wa Del Monte, na mũno maya maũndũ kũratuĩka mekagwo nĩ arangĩri arĩa makoragwo marangĩrĩte mũgũnda ũyũ. Kwĩ barabara ya mũingĩ ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, na mananathi mo nĩ maiyagwo na makaiywo na njĩra nene mũno. He mũndũ waigĩte atĩ mananathi maingĩ na mendagio gũkũ gatagatĩ ka Nyairobi makorwo maiyĩtwo kuma mũgũnda-inĩ wa Del Monte. Koguo mananathi maya nĩ makorwo makĩiywo na njĩra nene mũno. Arũme aya na gwatuĩkaga ona maigĩrĩte mũgũnda ũyũ nĩgetha makorwo makĩiya mananathi, no maingĩra mũgũnda ũyũ makĩiya mananathi magĩcoka gũtuĩka matironeka, na mĩĩrĩ nĩyo yacokire gũkorwo etetwo rũĩ-inĩ rũrũ ndatarĩria rwa Chania. Kamau hĩndĩ ĩyo marogotaga mĩĩrĩ na mamĩrutaga rũĩ-inĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ ahetwo ihaki nene nĩgetha ndeto ici ciothe akire. Endagwo akirĩre ndeto ici na aheagwo ihaki nĩ mũndũ ũmwe mũnene wa ceceni ya borithi. Koguo nĩ mũborithi mũnene wa ceceni hakuhĩ na mũgũnda ũyũ wa Del Monte, no Kamau atĩ aheo ihaki rĩrĩ nĩ acokire kũrega. Arega ihaki rĩrĩ nĩ acokire kũrutĩrwo mũkana, akĩrwo onake nĩ egũcoka kuonanwo nake. Del Monte nĩ kambuni ya kuma kũrĩa Amerika, na kũrĩ February mwaka wa 2024 Kamau nĩ kũinũka ainũkaga barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Keno, akĩona ngari ĩmwe mumĩte na thutha yarĩ ngari mũthemba wa SUV yarĩ njirũ. Ngari ĩno yokire ĩgeretie kũmũingĩra na mbere, ũndũ watũmire nake acoke kũgata ngari yake akĩgũtha ngari ĩngĩ, no na gũthiĩte ngari ĩngĩ nĩ acokire kuona ũgwati nĩ kũmoimire ngari-inĩ yake, akĩũra kubukubu na magũrũ agĩcoka akĩhitha. Kamau nĩ acokire kũhũra riboti ya maũndũ maya mothe borithi ya Thika, no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndoiga nĩ mwaka wa 2024 ona ũthuthuria ndũrĩ wambĩkwo. No ningĩ kũrĩ September 2022 Kamau nĩ acokire kunyitwo mĩgwate nĩ andũ gũcoka gũtuĩka atĩ kana meĩtaga makoiga nĩ abithaa borithi, arutĩtwo biacara-inĩ yake, akoragwo na biacara yake, arabu no gĩrabu gĩkĩ gĩake nĩ gĩacokire kũhingwo. Arekio kana agĩũka kũrekio, andũ acio nĩ macokire kũmwĩra atigane na ndeto ici ciothe cia maũndũ maya ma Del Monte. Maũndũ maya mothe nĩmo matũmĩte rapporteur wa UN arie na akoiga mũndũ ũyũ tondũ nĩ akoretwo akĩheo mĩkana nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoerwo ikinya nĩguo kũrĩ abatiĩ gũkorwo akĩgitwo nĩ thirikari ya Kenya. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngĩũka kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe na thaa ĩmwe nĩ arũgama o rĩngĩ Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ kuma gwa kambuni ya ũcio nĩ mũthurĩti Gatonyo Mbũgũmen wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu ngakorwo ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra nĩgetha tũkorwo twĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana twĩkaga ũguo kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, na nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ twanyitanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Reke rĩu ngũrie na gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ririkana muthenya wa ira Linda Mwananchi nĩ raugaga nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa street muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gũkorwo magi protest. Na rĩu harĩa comment section-inĩ nĩho ngwenda gũkũria tũcemania hau nĩgetha
ukoro ukiruta maoni maku megie protest ici ni cia bata ni cigukoro cikirehe ine impact uguo noguo ndirenda tukoro tukiaraniria hari uguo mwena wa comment section. Reke riu tugacemania muthenya wa rucio kuma guku kuri ithui ngina kuri we. Ucio niguo mwisho wa magatheti muthenya wa umuthi. Tupatane hapo kesho na asante sana. Kwaheri kwa sasa.